Matuko nĩ ngũrĩrĩri nakĩo gĩthurano kĩnene no gĩkuhĩrĩirie, nacio honge itiganĩte na irĩ kuruhanĩtio na meharĩrĩria ma gĩthurano ikahinyĩrĩria na kuga nĩ ciĩharĩirie wega gũtabania gĩthurano gĩũkĩte. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhĩtũkĩra Commissioner Roselyn Akombe nĩ ĩranĩire kwĩhanda kwao harĩ gũtabania gĩthurano gĩũkĩte, kũrĩa ningĩ mahete mũkana arĩa othe megwĩkuruhania na gũtuthũra ngũĩ. We have seen cases of intolerance, political intolerance in the campaigns, the presidential campaigns. In places like Kabarnet, in places like Kericho, in places like Thika, and the Commission will not hesitate to use the power given to it under the Code of Conduct to address those issues. It could be suspending the campaigns, the presidential campaigns in this case I'm talking about. It could be talking about issues of fining. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo ritũ nĩ Minister wa ihinda wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, ũrĩa augĩte borithi matigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe gũthararia thayũ wa bũrũri. I know that our colleagues sometimes in the human rights sector do raise issues about human rights and do raise issues about the rights of those who commit these crimes, but take this message. We are conscious also about those rights and we will respect them, but we will ensure that those rights do not also interfere with the freedoms and the peace of others. And in doing so, we are not going to negotiate the stability of the country, and we will not negotiate the peace that we need to conduct these elections. And we are not, unfortunately, thinking about what people have been going around saying we shall shut down the internet. We are unlikely to do that. And we are going to make sure that the internet is up and running for Kenyans to exercise the information. But don't misuse it as a platform of conveying your own results. Na kũrĩ arĩa mangĩkorwo na itanya rĩa gũtambia mũhuhu kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, makĩheo mũkana wa gũikio ngono na gũcũngĩrĩria nenda ciao kũhingwo. Mũkana ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 26 kuma taũni ya Eldoret arekereirio na bodi ya nuthu mirioni nĩ ũndũ wa gũtheremia mũhuhu na rũmena kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook. Maya makĩhanĩkaga rũhonge rwa magoti kũhĩtũkĩra mũcirithania mũnene David Maraga rugĩte rũtigũkorwo rũrĩ mũhĩnga harĩ meharĩrĩria ma gĩthurano gĩũkĩte, kũrĩa ningĩ maugĩte nĩ meharĩrĩirie wega kwamũkĩra mateta ma thutha wa gĩthurano. We are ready to deal with the petitions that will come to court. We are prepared for that. The only thing I would request of you is that that is going to disrupt the normal work that we deal with, the commercial disputes and those ones which come to court. But that is inevitable because the periods within which we should resolve those disputes, as you all know, is very, very limited, and we don't want to cause a constitutional crisis. Mĩario ya atongoria ĩgĩũka thikũ 21 tu mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio, nĩ gĩtanywo gũcokia mwĩhoko harĩ mũingĩ atĩ thayũ wa bũrũri ndũgatharara mbere hĩndĩ kana thutha ya gĩthurano gĩũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.